Kũringana na riboti ya rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ FAO ya mwaka wa 2017, gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa maciaro ma mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ moragĩra mĩgũnda-inĩ kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ tũtambi, gũtorio nĩ ria igeni, na wona maciaro macio metiria nditi ici igĩrĩ marĩ mĩgũnda-inĩ macokaga gũthũkangio nĩ tũtambi magethwo na kũigwo makũmbĩ. Riboti ya Ministry ya Ũrĩmi ya mũbango wa kũhũrana na tũtambi, nyoni na ria iria igũmagĩra ũrĩmi bũrũri-inĩ ya mwaka ũyũ gũthiĩ kinyagia mwaka-inĩ wa 2029 yugĩte tũtambi tũingĩ hamwe na ria no cirigĩrĩrio gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu cikoragwo irĩ irio-inĩ iria ciumaga mabũrũri-inĩ mangĩ na kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tũtambi tũu na ria cigĩkĩrwo irio-inĩ icio na njĩra ya mũbango kana hihi igakorwo ciĩhithanĩtie irio-inĩ icio. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo rwa KEBS nĩ rũhinyĩrĩirio gũkorwo rũrĩ maitho na rũhĩmbĩrie mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũmateithia gũthũrima irio ikiuma mabũrũri ma nja kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ya Ministry ya Ũrĩmi yonanĩtie atĩ tũtambi tũu ta igunyũ cia ngũnga na ria igeni ciahutia tĩri na irio cia gũkũ bũrũri-inĩ hakoragwo harĩ hinya kũhũrana nacio, na ũguo ngero ĩgatamba mĩgũnda-inĩ na mĩhuko-inĩ ya arĩmi hamwe na arĩithia. Riboti ĩyo ningĩ yonanĩtie atĩ gũcenjia kwa rĩera thĩinĩ wa thĩ nĩkuo gũcangĩire kuongerereka gwa thama ya nyoni ta thonjo iria igũmagĩra arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na tũtambi ta ngigĩ cia werũ iria cirĩga kũgũmĩra bũrũri mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio gũkinyĩria mwaka mũthiru, na ici irerĩkana nĩ ũhũthũ kũng'ethanĩra nacio kana igathama rĩera rĩacenjia, no tũtambi na ria no ihũranirwo nacio na njĩra ya gũthũrima irio ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Matharĩkĩra ma nyoni, tũtambi, tũrũgi na ria igeni ciathũkangia maciaro ma mĩgũnda na nyeki, itigagĩra arĩmi hathara na kũnina nyeki ya mahiũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.